Ngogoyo yetagwo CDM wa Kiratu na umuthi ara celebrate 81 years. Muthuri ũyũ rwanda rwake nĩ rwega tondũ akoretwo commissioner wa KRA na wĩrutagia kũrĩa ũguo mena mũndũ wĩtagwo Jimmy wa Aìnì na ũmũthĩ athuri a Ngogoyo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka nĩ twĩgũcokia ngatho na kerũ nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra athuri aya na rĩu ndĩrenda mũndũ gwĩtwo Ngoya na Ken mutumurira wega ona kigia wa este wapi dunia wa este ule este wapi dunia wa este kutana pakuhurira ni kina memory hanini tugia ni uhoro wa CDA na tindie kwaria tondu ni muuri no ri majiria na JB omundu ne gugweta kigo kimo giko ni CDA coke thire turi igore o CDA mwate JB CDA ni muuri Ngogoyo ukorwo ikinata na mundu wa bata na mundu wikio na mundu utari ukumania ona mundu rekai nĩ mwĩre kaũndũ ndoni he hĩndĩ itangĩgereire mwana thukuru na nyĩmbo ciakwa nĩ cirahũrwo gũkũ Kenya yothe o kĩrabu kĩrahũra nyĩmbo cia JB o matatũ irahũra nyĩmbo cia JB gũgĩkorwo nĩ mĩtũkinya nĩ kũhĩra mwana nginya gwĩstandard Gĩkorwo ndĩ thĩna-inĩ CDM agĩka kaũndũ itoĩ ndakorirwo nĩ athũngũ kuma US metagwo Ford Foundation magĩũka gũkũ Kenya makĩmũtwara gũkĩgũra tũrendotwo nĩ JB ũcio CDM ũyũ agĩtũma akĩhũrĩra thimũ akĩnjũria wĩha harĩa athũngũ marakũrĩria rĩrĩa ndatumania na athũngũ CDM makĩnjĩra ndamũnyitithania ĩĩ athũngũ makĩnjĩra mũndũ wothe ũreka music ya JB maũndũ matagĩrĩire akĩendia nakĩ anyitwo maitoka magĩthigwo cendi othe makiuma ũrĩa kũnyitwo nĩ witũ mũreke JB nake nĩ ithuĩ ũyũ nĩ mũndũ JB ũrĩ wega twĩna tribute ya kuish happy birthday tumetatu ikiria apostolic at the tribute yale wishes kawa kiora CDM mmoja tena wishes na kigia ndagia godo akigoro wa CDM kama tu ezetago kigia wa este karibu music industry. Na leo mato hikoleire njira ena wakanago Kamaro DJ waome leo twakorire matũthondekeire njĩra ĩrĩa tũhote kũina koguo nĩ tũcokerie mũthuri rũgano na njokerie Ngai witũ ngano nĩ ũndũ wa kũmũiga mĩaka ĩyo 72 Ngai aromũrathima na amũige ĩngĩ makĩria na kũrera no mũgima kũna mũndũ ũkũhota gwĩka atĩ Ngai witũ amũrathime wĩngĩ mũno. Haya, kama ũgereire tũkatoa kwa rwanda rwa CDM tũtigĩrĩrie shimwe bali hadithi tu ya tama kwa ndagĩka ĩmwe na kĩigue appreciated nĩ wishes cia birthday ithuĩ. Itikai ũguo inyuothe na nĩ ndĩ mwega mũthuri ũgwĩtwo Kiratu
ahithagia hindi ya miaka iyo itharori tutiaragia nigaya no muthuri no akata tondu rwimbo rwakwa rwa mbere kaĩ ũtakiugaga kwaheri muthuri ũyũ no watũmire harĩa ũimĩire rume akorire na tetu indo ndainĩte gaga wa gũtwara ikorĩa muthuri ũngĩ arutaga nyĩmbo ahũra rwĩmbo akĩigua gũtura karimũ akĩihũria mwanake weciria kũina ndutura rũgũrũ rũnũ no hĩndĩ ĩrĩa Kiratu akĩra mũndũ ũgwĩtwo Kanyotu rwĩmbo rũrũ nĩ rwega kuma hau na nĩ music anduire ndutura karimũ Timo. I love the history. History ni njega muno. Itũma tũmenye mũndũ wega. Nataka tũgĩtũkũria ceceni ĩyo tũtingĩrĩkia. Ndagĩka ĩmwe. Naende ciothe. Njĩtagwo Ahũmwa maingĩ. Maũndũ marĩa ingĩnia macenjia Kiratu na tiwi ũndũ. Mũndũ ũyũ nĩ ta mũrũ wa maitũ tondũ kũrĩa tumĩte nake nyoga kũina ndakoire CDM Kiratu na nĩwe wanyitire guoko. Ono kũngĩhota kana kũigana kũrũmwo nake kũingĩ kuma 1975 nĩona CDM Kiratu niĩ ndoka kwandĩkwo kondakta ndaga kondakta ndakwandĩkwo kwanjia tũbebe handũ na haha ndarigi ndaracaite mũndũ akanyita guoko CDM Kiratu nikabũratha tũnyi tondũ mũrũari na hikĩtie my sister leo tũkĩrĩa kuona niĩ nyĩmbo nyingĩ mũno cia Kiratu tũnyĩte nake gĩgoka gũtuĩka wa maingĩ CDM tegwo kwa nini 1975 ngomaine ndega rĩrĩ twarie cia mũthuri ũyũ rĩrĩa muoyo reke ndĩmahe chance twarie thaa ici tũramuona wakarĩ wa Kambera ũrĩa wakarĩ wa Kambera rũrũ wega taria kiugo kĩmwe kĩngoniĩ CDM kiugo kĩmwe thaa ici nĩ emwe mwere mundu ekageti hĩndĩ ĩrĩa arĩ muoyo na hĩndĩ ĩrĩa arĩ mwĩthĩ CDM Kiratu ũyũ ũrona eke mwana na nĩ ũguo ũranyona hĩndĩ ĩrĩa augaga atĩrĩrĩ atĩ ngoro yakwa rĩrĩ mũndũ wakwa rĩrĩ mũndũ wa nyina mwana githe mwĩthĩ ũyũ mũtikone atĩ no ũguo ona rĩrĩa mwana angĩhĩra ũguo ngeka ũguo ndirĩ waira ndirĩ wa no kuona mwonaga kamwĩrĩ kanini tondũ wa Ngai tondũ wa kĩ tondũ wa Ngai nĩ cũcũ nĩ maitũ rĩake ti atĩ kĩ nĩnjethetwo mami getwo cũcũ getwo maitũ rĩake kuoguo CDM Kiratu no arute wĩra wakwa atĩ niĩ ndĩ gacũcũ thoko nĩguo CDM hĩndĩ ĩrĩa CDM akora makĩina ngoro yakwa ĩrĩ muru-rĩ na niĩ nĩguo ndakoragwo ndĩ harĩ ũthĩ na ndĩ kairĩtu kanini ũguo na Ngai nĩ mwega na mũgetĩkagĩra hĩndĩ ĩrĩa tuoka haha mwaigua nĩ Ngogoyo tũkamũrathima mũgatũra matukũ maingĩ nĩguo niĩ ndĩ gacũcũ no nĩ nduagwo kahiki nĩ twana tũtũ sikiliza understand rĩndĩ wacha gũkũ rĩndĩ wacha gĩũkaga ũkamba director kerũ twenda kwamba rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Kogi mũthuri ũyũ nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno twarĩkia tũine tũrĩ ithuothe tigane kerũ by the way Ngogoyo nĩ ngĩorĩte na tũcokerie kerũ ũrĩa director kerũ rũhĩ wega wapi nĩwe director ũkai haha inyuothe tũine rwĩmbo rwa tũkũina birthday ũkai haha inyuothe kerũ ũkaha director
Mũthuri nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno gũcokanĩria athuri aya akamahe wĩra agatũma tũririkane Wahome, tũririkane Timona, CDM, tũririkane Wangari, tũririkane Ira wa Esther na JB na Kerũ tũgĩigeia mũrathime hũra director witũ rũhũrwo wega. Thank you nĩ gũcokia Ngogoyo mena Kamau wa Kang'ethe tũtingĩriganĩrwo kũgweta gavana wa Ngogoyo wapikĩrĩria gavana wa Ngogoyo ũrĩ gavana rũĩrwe na nĩaroka by the way na hena mwanake ũrĩinire nyĩmbo cia andũ aya ũguo na mwanake ũcio arakũririkania nyĩmbo cia andũ tũtoĩ etagwo Waithaka wa Njĩni ũrĩ Waithaka wa Njĩni rũhĩrwo wega onake nĩ arutĩte wĩra mũnene director kaha Kamau tondũ director ndekwaria o arũgame haha nao aini aya a Ngogoyo ũkai haha tware rwĩmbo rũmwe nĩgetha na gĩtĩo gĩkĩ twĩre andũ aya a kĩrĩa a indo Kamare nyĩmbo ithatũ kawayoka nĩgetha me hamwe ũgambĩre Gabas. Haya korora kwa ile liburu kawayoka Wangari haya tutanamba koina rwĩmbo abatige moya tutanamba koina rwĩmbo rwa mũndũ gwĩtwo Cindy tũmũinĩre happy birthday tũinĩre mũthuri ũyũ happy birthday rugamai tũinĩre mũthuri ũyũ 81 years mũndũ gwĩtwo Kekoĩ happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to you. How old are you? Happy birthday, dear. asante sana Twende kazi. Bora yako ile muru, twende kazi.
Jadi saya mau doa aja lagu ini nak kajangwaka itawan ya sampai badi boleh kan? Thank you. Ini kena rata na domene tasidia okai tu boleh itu. Kau ini kurang hati dia. We want to celebrate really more. Okai itu tu boleh ini. Sampai badi okai itu dia jadi masa bikin. Boleh baru wakari dia nak baru wakari baru wakari hari itu nak pikir wakari okai itu dia tadi. Wakil wajana wabe tere tasarubita kibudui awre hele wega igana uko geria. Thank you.